Toguo watariria ni ati kaunti ya Kiambu umuthi iri na mahoya marathi na mbere maita meri guku Kirenga Rari na Kirigiti tauni-ini ya Kiambu. Athuri a kiama kana athuri a ruriri magikorwo magitabania mahoya matiganite. Kirigiti marauga marahoera bururi na kuo guku maroka kuruta igongona na mahoya magutukania makanitha mothe na etikia othe niguo makorwo makinina kana makihorohia thakame iria yaitirwo kana ngero ya muito wa Rari. Na nikekeno ekenene muno ni untu bwa kuthirikana nthi tu twethirwe ti urumwe tuwatanirite uria tuwatanire tukinga muthungu ku katuwaibwa ya nontu bwa kiongwana ki yara twawire kana ya twabwithirie tu orie bara baru kirumi kya karumanwe tu orie nebu nto twina thenjeri twaiko na micio mwathani witu Jehova ugathuri mauga kugoranirwo kurogia thayu marwende na Jehova ona twahoya Ngai witu ciana icio irotherema mwathani na ni kuma menya wo muthi marothi na mbere mwathani kuranira ona aria mataracagia ri reke maracie Ngai nao mamukire kirathimo Jehova athuri aya marathime ciana icio aria manaigua matingukite ngoro menya wo muthi mainguke Jehova aikone ari gatithio reke kehere Jehova tukwenda kuhoera bururi witu thayu tukwenda kuhoera-ini witu thayu na ukuri athuri na atumia Ngai wothe ni twetia thayu na wona warehe thayu uhonie bururi no honie ruriri ciana citu ciukore moko-ini maku nigetha turathimire anake uturathimire airetu na athuri a meho ihinda-ini riri na atumia aria meho othe matuike arathime ringi magituika maguturehere tutukano irumi na kwaga uiguano gatagati-ini gaitu. Ngai ithe witu ni twakuhoya uturathime rathima ruriri rwitu ruothe rwa kirima-ini gia Kirinyaga Wagema na bururi witu wa Kenya. Ni twakuhoya ni undu niguo utuhe thayu na urumwe na uiguithanio na twahoya uguo ni undu wa mwathani witu Yesu Kristo muhonokia na mwathani witu nigutuitheko ritwa ria Ithe na ria Mwana ria endani wa Gikuyu wothe handu aruma thai thathaia Ngai thai. Mambiriirie na maundu matiganite ni gukorwo ni kuma na thenema iguthakagwo ya ndegwa ikirwa niguo icoke irengwo hia kuga ati ni makorwo makiguithania na bara kana hea iria itihanagia ni ciarengwo. Oho ni kuma na nyanake iria igukoragwo igithaka ngerekano ya bara ya ngona matimu uria kwari andu makiogitana na makirwa na thakame iria itirwo iyo niyo mekwendaga kuonania ati hiu ni cigwo kando na matimu ni maigwo thi na kwahorera na koguo athuri guku makiuga igongona riu nirio rigwikwo muthenya wa muthi ria kuiguithania na kuohanira isambu to ni cio ciatihanagia na cio itihanagia umuthi hia icirwaga kuma umuthi tucirenge na rurikana wa kanitha wa PCA kana ku tukora tuikarite turi Agikuyu handu twaruma we wa kanitha uyu we wa mau we wa ngati gutire kuma mo koguo he muthuri ngwe. Oho kanitha ndinatigwo na thutha ni gukorwo ni makorwo magitongoria mahoya magitongorio ni atongoria a kanitha itiganite. Muthikabu munene wa kanitha wa APA IPCK agitongoria mahoya maya orundomwe na fatha kuma a kanitha wa Gatoreki ahunjia angi ngurani onao magitwarithia mahoya macio na mbere nigetha riri tutikaria gundi tiri uyu angi makuire marumite tiri uyu tukwenda kuuthahura tondu tiri uyu niguo turiaga na igongona ritu na ritikirika ni Ngai witu nikio ni ngwenda guthahura na mai matheru maumite kigongona-ini ona ithue turathimirwo ho kiria Ngai witu endaga gutuhe ikagiririo ni magongona maria marutirwo thini wa bũrũri witu matari ma Ngai tumamwone thini wa Jesu.
athuri makona riu ni wega makorwo magitabania igongona riri niguo urikorwo rigitheria na gucokaniriria na kuohanira na maundu ma mothe marikirira kugie thayo na oho makihoera bururi niguo ruriri rwa gema kana rwa kirima makorwo makinyitana mari hamwe riu gukiri uguo ni gwetereirwo atongoria matiganite aria megukorwo nao magiuka mahoya-ini maya matukanite atongoria kanitha na atongoria a kibururi uguo niguo gukihana guku ni kiharo-ini gia Kirenga rari na kiharo-ini giki niho muito ucio wa rari wakorirwo ukihanika na mau mothe marikirira na kuo kirigiti athuri na kuo maratongoria mahoya mao no na kuo ni kwirigirirwo gukorwo gugithio ni atongoria matiganite a kibururi na handu-ini ha Inooro TV kuma kiharo-ini gia Kirenga rari kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.